Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi gĩa kũrũmbũiya gĩthomo gĩthũngũri, mũmbunge wa gũkũ Gabriel Kagowa Lydia nĩorĩtie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo gũtabania ũthuthuria wa ũrĩa kĩgĩna kĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ arutani na arũgamĩrĩri a macukuru. Tarĩu ingĩrora ta gũkũ gwitũ gĩthũngũri constituency gũtirĩ cukuru ona ĩmwe ĩrabenefitire, gũtirĩ cukuru ona ũmwe ũraheirwo mbeca cia infrastructure. No ngĩimagine mbeca iria ministry ĩheagwo compare na mbeca iria ciheagwo CDF, mũrore wĩra ũrĩa tarĩu tũrutĩte mathukuru maitũ ma gĩthũngũri gũcenjia mathukuru maitũ, build new classrooms. Mbeca icio nĩ nyinyi mũno compared na iria ministry nengeragwo, na nĩkĩo ndĩrahoya kamĩtĩ ya mbunge education tafadhali mu investigate ministry ya education nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mbeca iria ministry ĩraheo nĩ cirarutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũũ nĩ thutha wa arutwo aingĩ kwaga mwĩhoko wa kwaga gũkaingĩra cukuru cia secondary nĩ wagi wa mbeca cia kũrĩha, o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga kũrĩ na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo matarĩ marĩhi bũrũri-inĩ. Nĩ tũkũhota gũkorwo twĩna atĩ aciari matirĩkorwo na mathĩna ma gũtinda makĩara raini gũka kũhoya for scholarships and bursaries. Rĩrĩ arutwo maraingĩra kĩrathi gĩa form 1, aciari aingĩ rĩu marakorwo makĩara mĩhari ya kũhoya bursary kuma wabici cia thirikari na kuma kũrĩ ikundi ngũrani iria iheanaga ũteithio wa marĩhi ma gĩthomo, makiuga kumana na marũrũ na moritũ ma mũrimũ wa COVID-19 aingĩ nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ marĩa marabatarwo kũrĩha cukuru. Mbeca nĩ iramũnyihĩra ciongererwo kũrĩa makaongererwo mbeca tukahota kuongererwo mbeca na gũkũ cia mena wendo wa gũtũteithia no nĩ mbeca mena. Nĩ woni ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEPSA na ũrĩa ũrĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ gũthuthuria ministry ya gĩthomo na gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo gĩtiraungumio, akiuga arutwo othe mabatiĩ gũthoma hatarĩ kũgirĩka nĩ marĩhi ma gĩthomo. Nĩ gwĩkwo audit tũrate the billions that cihũtũkagio cia Ministry of Education rĩ ciauditwo cithiaga atĩa na iria ciũraga rĩ, how do we recover it? Todo we are getting ciana nyingĩ cikaga opportunity ya gũthoma na yet kwi fund na kwi mbeca ciana korwo cia available. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.